Okay, yes. No akigwa abijat kodo kone no kwa Afrika ore pora kamuno. Gora isi cia gogoyo. Isire nyabita ta ururu acio by the way. Taga ko ka betagwo gaka ka mundu itagwo riri James wa home. Nĩkĩo nyonaga Samthoni endete gũkorwo aikarĩte haha gwĩtĩ-inĩ gĩkĩ akanjĩra Rap the Prince ũka tũkahie ngamwĩra niĩ ndingĩhota kũhihia icio niĩ ndirĩhotana na icio no mũthenya mũthĩ nĩ akĩnyita njĩra lazima ifanye ndakiuga atĩrĩrĩ niĩ ngĩrĩu ndĩto nginya ndĩciĩke wega kwa wega na nĩkĩo ndakiuga njũke haha ũguo ngĩkũikia kuo wega ta wega na ngacokia ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthikĩrĩria wa Meko FM nĩguo tũtindĩkana nĩ nginya kũmerecia wega thaa thita na ndagĩka 30 na nĩ ndagĩka mĩrongo ĩna cihandĩte wega thaa thita kana kĩtũgũ thaa mũgwanja kae tukiweka na dakika inya tafarira tigiri matata mangogoyo ninyi nani makajita Rap the Presenter gwiraga icire nyambo iria ciendetwo nĩ andũ arĩa na hau gatene we ancestors andũ arĩa magĩkuire na hau tene na nĩo maciendete mũno kana andũ aya kurukuru we andũ arĩa maikĩtie kĩrĩtagwo mĩaka we kaũndũ kĩo we no akĩra mũndũ ena mĩaka 17 na gũgũthiĩ na igũrũ nĩamenete nyĩmbo ici cia na hau gatene by the way tondũ no ngĩrora nyĩmbo ici cia ngogoyo ũrore andũ aya nginya mĩkĩrĩre yao no ũringithania na ihinda rĩrĩ nĩkuona there is a big difference kana nĩkuona na ũtiganu mũnene mũno makĩria kuona mĩbuto yohagĩrwo njohero no na njogo mũkonyo-inĩ hau nĩho mĩbuto yohagĩrwo arabu okorwo nĩ thuti ndimenyaga nĩkĩ nĩ kũmekĩra thuti yamekĩra kana nĩo mamĩkĩraga arĩa makorwo mendete kĩrĩtagwo God Papa nĩmendete mũno God Papa na ndimenyaga kana nĩ hingo gũtarĩ na kĩrĩtagwo gũtiarĩ na cape kana tũkũbia tũtũ tũgĩkĩra tũtũ twa kawaida tarĩu ũngĩrora nyĩmbo tarĩu ũrore mwĩtagwo Kajoni ũrore ngũbia iria ekĩraga nĩ cia God Papa Sidem Karatu ngũbia iria mekĩra no ici ici ciana God Papa ici ciana gatene kidogo otherwise tutigane icio ciana cia andũ aya rĩrĩ magĩtũinagĩra ngogoyo tondũ nĩ njega nĩ tũciguaga na twaciga wega ta wega na maũndũ magakĩagĩra wega ta wega mũndũ tagwo Aizo ũrakĩnjĩra nĩ wanyita wega ta wega kũrĩa mwana gĩtagwo nĩ Nyĩrĩ wasalimie sana ũkĩme tũmenete mũno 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 akĩrĩ Steve Amoro na gĩukia maitho wega ta wega no akĩnjĩra ũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo wega ta wega nĩmitema twabe tũrikirie kidogo twabe tũrũgie ithaa tondũ thaa mũgwanja na ndagĩka ithano ũkona kũrĩ kwa Meko FM gĩthima kĩa mĩoko nina nĩ makatita Rap the Presenter tabarĩra tiki nĩ matata mangogoyo FM gĩthima kĩa mwĩhoko ũrathikĩrĩria Mawĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Asante sana ũrathikĩrĩria Mawĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Thank you so much tabarĩra tigiri matata mangogoyo ciarĩte wega thaa mũgwanja wewe thaa mũgwanja ndagĩka mĩrongo na ndagĩka ithathatũ ũkona kũrĩ kwa Mawĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko tabarĩra ngwĩraga ĩno nĩ kũiya ngogoyo peke yake hana nyĩmbo kadhaa ngũharĩrĩirie si wa 14 no mtego mũsimo wanje ĩno ndĩgũthakĩra mbija no ndĩgũcokera George Wanjaro no arĩkĩingira mtego Kariuki kĩa rũtara ũtũro mũritũ no arĩkĩingira thĩinĩ wa mĩtambo wega ta wega ũrabatara wĩka nĩ ũthiĩ na mbere na ũcia ndĩra mena ũkĩnjaria kũrĩ mũno wa Facebook wa Mawĩko FM Twitter Mawĩko FM Instagram Mawĩko FM _Kenya kũrĩ mũno wa Facebook wa Mawĩko kwa kĩrĩtagwo Rap the Presenter niko ndani tena sana the meantime hata meturikirie na rwa mtego mũsimo wanje ĩri Shai wa 14 ũrathikĩrĩria Mawĩko FM gĩthima kĩa mwĩhoko. Niĩ mũcaimone ndaingĩra ciana nĩicokio na mĩgongo no kũrĩraga nyambĩakirio wanjaririo kaũndũ ikiuga Mekuati madia tore, yo nada más.
senena twina mukuru wa jagwine na mathenge murwa wa jiyo Ũrathikĩrĩria Mawĩko FM. niendelie wazimu kenyugo ndabatarĩtio nĩ mathenge na rendie tagwo wayego yatũmahĩtethie kamione Okay. Esa como tengo acheri. Ai, sei wa 14. Gaka nikagira we. Ai, gaka kwira nega tuiga kuga kijokie miaka ya hare gathutha kidogo we. Miaka ira kwira gatiriri. Wigua togicoka kamwana. Utigani hara mundu agikurire. Ai, gaka nikagira we. Imekuwa moto. Imekuwa moto. Okay. Atia. Toye nyamu. Nyamu nĩ hiwo kana mũkuga atĩ andũ aitũ niĩ mũcaimone ndaingĩra ciana nĩ icokio na mĩgongo no kũrĩraga nĩambĩakirio anjeririo kaũndũ ikiuga ndĩrakwĩra niĩ ona ndakĩiguire kubukubu ndĩ nyũmba ngĩcũthĩrĩria kĩona nĩ kairĩtu ai ngĩra neka nĩ kagĩra we gaka nĩ kagĩra ayaya ajosa mũthoni wakĩamũkĩra rwĩmbo rũu mũthikĩrĩria wakwa MC Miracle anakĩiguĩra tũhia nyamũ pole tũtirĩ na hinya by the way tũtirĩ na hinya hapana hatuna hiyo bio kanyamũ nĩ kahiũ wega atia bado no ikarĩte thĩ okĩra tuine Ũrathikĩrĩria mũcaimone ndaingĩra ciana nĩ icokio na mĩgongo no kũrĩraga nĩambĩakirio anjeririo kaũndũ Remember to subscribe, share and comment. Atikira no share tafadhali. Comment no ikiria tu kumekiria. Ushare. No tikira ndomiriri yako ni na ngamenya nuona. Amina kuwa salamini. Jeta kwa the present na hutia hau. Nona udadi ko hutia. Hau ni wetagwo subscribe. Ka hutia hau. Atako ka hutia kegere gako ugo. Bye.